ati atwara IBC report form yake ya standard 6 ya third term ati Chebukati ndamenyire Ada twari report form ya third term ndamenyire ti yake ya third term ya standard 6 haikujulikana nakwambia Kenya is a scam nende maramenya eni no mo ati ndagitirendi wothe ni waratirendi eni no iguru tondu ati akalisoti ciake ri ni cia mundu anga wari wa sikundikana uri guku town ukuma kirazi anga nako ni resort kana namba ile ciuma ciake ria ni index yakwa taru ngikimikora ikire okuri ukimietha ya primary na high school ukimikora ya college ukumikora oko we ta njoka ujiri atiriri Oscar Sudi ri ati atwara anegerire Chebukati report form book report form ya standard 6 third term na teno no agwite no Chebukati ndamenyire na akirugama na agicagurwo riri ndu maramenya na bururi wake ukiri andu tondu ariri na tondu itura ria kwao kuri andu mathomaga nao ri itura ria kwao kuri andu mathomaga nao na ni moi requirement ya nigetha urugame giti na kiri matura makirite ni kiandu acio ni tondu ariri ni kwa gutindanira tutindanaga tariwe no ngiko mwathoma na muta Moses Kuria ri uri wakura kwanyu Gatundu ri na ni arugamire na agicagurwo MP ri neguo tha ici ndungikitire gukira andu atiriri no ndimerage ni kamera mundu ucio ri akinyire 8 mundu ucio no kamera mundu ucio ni ari ituro tondu tari Moses ri nguma yake ni kinya ni yoikaina ituro ni yoikaina wega muno I was a genius. Ala mathomaga nao mangiwe kona ndathiaga thukuru. Oka gwikagerio na akahituka. No anyita. Ni ure uyu nake kura ndirakira ngeuria atiriri. Na tondu athamaka itura riu ria kwao ri. Andu acia kwao ri. Matikona bara. Aca. Aca. Maiga ni ari mirigo na riu aikowira Chebukati. Aikowira ithu ni turona ni araruta wira. Chebukati. Ucio kumenya no aitukite ri. Twitu. Neguo. No amenya thina uria wiho. Akiti maheni ma kuhenania githemba kiu. Na kithi ndugukiona uria bururi uyu kindu gitagwo integrity githiete githirite. Na riu wacoka unjire ka tuikaraga bururi uhana atia. Aikorwo mundu ni ekuhota kurugama na report form ya standard 6. Na no requirement ni yugaga atia. Yuga ukorwo wa form 4. Manyita. Nigetha ukorwo wa gitikira kia buga. Na ndi turegete andu ciothe makome na digiri. Makora coka kora tuikaza. Hiyo to ati digiri ndi atokoria handu. No magavana na president. Digiri ona ni wire rutaga. Ona etha icurire keke giri orani county yake ya buga. Gutire kwa nyunyiri. Gutire. Ni keke giri. Hakuna. Atiriri. You are as good as andå arä a wä thiråkanä nao no ngorwo na ndigiri te ona ndå rä wä ra å raruta niguo no anyita wä ra waku tarä u hä ndä ä rä a tarä må hä ndä må ndå å gwä two Waititå aratå raga gå kå ageragia gå tarä ria å rä a athomire rä na å rä a rä kå rä a Punjab rä akiuga marä na kabogo akiuga niä ndionire må ndå å cio kå u rwangokaga ndathiä twainga å cio kaga twathiä toro ndä ndämire nä muonete kä rathi maundu mamwe nä wekona maroro na tårä nä å ndå wa kå he ona itä ici gä tä o kä rä a ciagä rä ire nä getha må ndå å cio ai hau agä two må hecimiwa rä nä må hecimiwa ti må hecimiwa wa ngungo må kora wa ngungo by the way horo å cio nä wä koretwo kä yumä ria må no å wacudi nä guo watå rehe igå rå na nä guo arumanaga kume må ndå nä wa 6 nä gathomo kanini thä nä må kagä ra hau gathomo ire kau rä gä rä karä latu maikara gå aikaikaraga katå ruma aikaikaraga katå ruma atarä gå gwerä two atä gathomo kau kanini gakorwo kendä njara nä ikagia ciugo å rä a kwenda agaikia må tongoria wa bå rå ri ciugo å rä a kwenda akamuorota rä u ngwä cia nä thä na nä hau nä gathomo ona å ngä rora thikå ici rä mä cemanio-inä ya deputy rä ndå ä ndaragia tondå atumå rakanua no kura ciå raga na wale matofanagia ndoto makona uyu wetu tikucoka kumwe kanya murakanua no ngura ciuraga kumbe ni gathomo atari thina wi hau no naho ni hekwenda harorwo muno uti aituike ati riu ningiri ati mundu oka na report form ona ndanoka na nyamu iyo cietagwo kiria
certificate aca ena report form na Chebukati na akenda rona na kĩharagĩkĩgĩkĩ mwĩre yũkaga na mbũrũ agokaga kuonagia atĩ tamu ĩno tũrekire ona report form ĩkoragwo na tamu ĩno leno narĩa kĩanda excellent good and poor ũyũ okire na karatathi kau gake atarũria karatathi kau ka report form yake ya Saturday 6 akĩnengera Chebukati nake Chebukati maũndũ nĩ kano na nĩ agwĩte bado kĩgerio kĩu nĩ agwĩte tondũ ndiraigua atĩ arĩ 43 out of 44 no wa 44 nĩ gũtĩratĩraga ndekire maratathi nathomete tamu ĩyo arĩ mũtirũ maũndũ mangĩ-rĩ bũrũri ũyũ nĩ arĩ nginya handũ nginya ona andũ arĩa marĩ mekuo mone atĩrĩrĩ ta gũtarĩ ũndũ ũtangĩka. It's like you can do anything na watho ũgakoragwo atĩrĩrĩ watho ndũrahutia the selected few ĩ tondũ tarĩ mũndũ ta ũcio gũtuĩka atĩ IEBC ndĩrĩ na ũhoti ũcio wa ĩtagwo IEBC kana ĩtagwo atĩa ya Chebukati nĩyo ya IEBC ĩna ithurano atĩ matirĩ na ũhoti wa gũpekua mamenye nginya mũndũ ũcio atĩ nĩ wa 6 nĩgetha hingĩrĩrio o tene nĩgetha ona atuĩra tuĩrio rĩu nĩ ya DCI na arĩa angĩ magĩtuĩragia exactly andũ acio mararũgama rĩ nĩ kũhe nyamũ ĩno ĩtagwo NCIA ĩtagwo NIS National Intelligence acio kĩro magũkũnengeragwo maratathi macio magathiĩ gũtuĩria na ma DCI magathiĩ gũtuĩria wakinya atĩ kata nĩ ararũgama rĩ ũkaneana rĩtwa rĩaku na details ciaku magathiĩ gũgwetha nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ gĩkĩ ũrera andũ rĩ na gĩkĩ waiga rĩ na gĩkĩ waiga atĩ nĩkĩo rĩ kana nĩkĩo rĩu kũratuĩka ona index ciake nĩ cia mũirĩtu wĩtagwo Ngathiambo nĩcioete iria presentire kwa IEBC na rĩu no imanjiri ta rĩu atĩ ndĩgĩteithĩ na mbũrũ wakwa university na nĩ niĩ kĩrĩa nĩ niĩ mũmbunge wa Kiambu wanyita agacoka akaiguaga ithe rĩ ndakakinyire class 6 na nĩguo ũtamũkinyie gĩthe gĩa thĩ aiguo eririe andũ kuma standard waru gũthoma nginya standard 8 ĩkorwo ĩ free thirikari nĩ harũgamia maũndũ macio cuni acokio thukuru arĩkie mũira 2022 ĩkinyĩte arĩkie agũthiĩ kithĩtio igeranio arutie 6 ciĩ hamwe tici hamwe athome ta ciana iria ingĩ ũraithomaga cia mwandĩki omega maro acotwengire agũthoma kĩa ngumbarũ cia gũtirĩ ndacokio ũguo nĩguo watho waguo kuga tondũ kĩa ngumbarũ gũtirĩ handũ kĩrikoginacĩtwo nĩ IEBC rĩu rĩ nĩ aguo gũcoke thukuru tondũ aneanire tamu ya kĩrĩa aneanire maratathi ma thandi tamu rĩ na nĩ agwĩte ambe acokere acoke class 6 ambĩrĩrie 6 wega nĩgetha rĩ andũ tũmagĩrwo report form yake imagine mũndũ ũcio orothaga nginya maprofesa na mũtongoria wa bũrũri kaigua mũndũ ũcio nĩ arota mũtongoria wa bũrũri mũndũ ũthomeire kũrĩa Ngakũ na we wa 6 na andũ angĩ mahana gathakaraite biũ gathakaraite acoka agagĩkunĩka ũgatigia mĩigua akahitha nginya kĩongo kahithaga nginya mũtwe ũkarigwo atĩrĩrĩ kanyamũkũ karutia kũ tondũ gatigetie mĩigua-inĩ tu cundi ngwĩciria arĩkia kũrumana rĩ ekũnjaga ta gathakaraite mũkarigwo mũkũ mũrutia kũ we mũndũ ũrangiria araiga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ rĩ eke tũmũrore wega kana hihi gĩthomo gĩake gĩkinyĩte kũ tũrore gĩthomo irumi cia ararumana mathiĩ kũrĩa athomagĩra primary rĩ marete iratathi rĩake rĩa 8 rĩ marerwo kũringana na bairũ ĩrĩa ĩgũkũ rĩ kĩgerio kĩa mũico ekĩte standard 6 third term ndacokire gũka 7 index na nĩ mũmĩũĩ ndarĩ na index ta yo gũkũ angĩkorwo ndokire 7 8 agĩũkĩire kũ bũrũri ũyũ nĩkĩo ũtũraga na atunyani na mĩitũ mĩkora tondũ mũndũ ũcio aigakinya gwĩka ungumania ũcio wothe tondũ no ngiakorwo gwĩ kũndũ mbia ciacenjanirie moko nĩgetha atuĩke atĩ nĩ arũgama gĩtĩ kĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũcokia ona mbia icio ahakanaga nacio na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ka propensity
ga kwenda ici mĩitũ Kenya nĩ ĩrĩ kaũndũ kau andũ aingĩ electorate rĩ namba nene nĩ yendete mĩici nĩgetha ĩgacoka ĩkarũgama harĩa ĩkauga mũndũ ũcio no indo citũ ararĩa rĩu ngwĩciria nĩ kĩrumi gĩatigirwo nĩ mau tondũ ona indo cia mau mũtiamaneire ona ciana ciao no mwamatunyire na inyuĩ mũgũtũra mũtunyagwo mũhenagio weta njĩra atĩrĩrĩ wenda kũnjĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ Sudi ndakinyire arĩa marĩ nao kĩrĩa rĩ 6 rĩ arĩa marĩ nao 6 na nĩ monire ndokire 7 rĩ gũtirĩ mũndũ na kugwa ũĩ ndakinyire ndokire 7 nĩ moĩ tarĩu andũ arĩa niĩ twathomaga nao na class 6 rĩ ona ingĩakũmaririkana na marĩtwa wega rĩ nĩ menyaga ng'ania angĩrũgama nĩ menyaga mũndũ ũcio ndarĩkirie thukuru na tondũ angĩkora thamĩire thukuru rĩ thukuru ciagĩthamagĩrwo ume thukuru ĩno nĩ gũcokera mũno ũthiĩ nĩ wengi na nĩ gĩcagi na nĩ mũramenya na mĩciĩ yothe tiguo ũyũ Sudi rĩ na nĩ acoka na milioni 10 milioni 100 nĩ akuagĩra andũ ona andũ makamwĩhokera milioni 100 akarĩa kĩ andũ acio makamwĩhokera o mwaka milioni 100 ndiagĩrĩire ya constituency kana koragwo mũbunge nĩ mũbunge na ithe ndaheagwo mbeca icio 100 million every year icio ndekĩraga mũndũ agathiĩ nacio makamwĩhokera matirĩ na ũru nake yake macukuru macio na mũhe mũndũ ũtũraga kũu by the way na no korwo nĩ manager kana ũngĩakorwo nĩ mũndũ wanenehire mũno arĩkia gũthoma ona arĩ na gũkũ thirikari-inĩ no ndangĩaria na mathomaga nake na nĩo menyire ndaingĩrire 7 no akirĩte kia kana Sudi akamakuĩre mbia ta icio kĩrumi kĩa mau kĩrumi kĩu ona gũkũ Central mũcagũragwo mĩitũ mwacoka mũkanegena tarĩu Kĩambu andũ meheririe Kabogo meheria Kabogo makiuga nganĩa tũruma akauma na igũrũ agatĩa ciathire ciaikũrũkire mũgĩkĩra Waititũ tigona nĩ Ngai ũramũiguĩrĩire tharĩ rĩu ena macira mahana mũkũikũ-rĩ ona harĩ ũkĩndĩraiguire thiri igoti rĩretĩkĩrire wongererwo ecira ũngĩrongereirwo-rĩ ageretie kwĩithana covid gũkarema-rĩ rĩu covid nĩ rathiĩ gũthĩte mũthenya ũrĩa arathiĩ gwĩtĩka akauga thibitarĩ no andũ a Kĩambu no mamũcagũrire 2022 nĩ ĩroka makiuga kwanja marenda thuti maigire marenda thuti makĩeheria Kabogo hĩndĩ ya nomination rĩu mamweririe rĩu magĩcagũra mũndũ ayũka akĩiga tũmatinga harĩa Juja Farm ũtukũ harĩa mbia-rĩ icio nĩ imwe iria iramũrĩa ũtukũ araire agĩtũthamia twathamire ũtukũ nĩ hĩndĩ barabara ĩrakwo ya Juja Farm rĩu maũndũ mangĩ-rĩ maũndũ mangĩ mathiĩ kwenda oro gwĩka maũndũ na emotions aca especially gũthurana weka maũndũ na emotions ũgũtũra ũnegenaga na Ngai nĩ akũhete nginya meciria makinyanĩru makwamba gũtuĩria mũndũ tia ũthikĩrĩria atĩ andũ makiuga atĩ acio nĩwe tũrenda atĩ andũ arĩa aingĩ we mwĩkĩre analysis wambe wĩũrie atĩrĩrĩ ona nĩ mũkinyanĩru gĩthomo gĩake nĩ mũkinyanĩru nĩ kũkũngĩa na tongoria na atongoretie atĩa Waititũ rĩu atigĩtie kũrũgama kĩa president gũtirĩ gĩtĩ atacamĩte kĩa MP kĩa Kanjũra kĩa MP kũrarigithie kũrũgama kũ 2022 rĩu gĩte Kĩambu akĩrũgama Kĩambu augĩte Kĩambu Waititũ nĩ mũgĩ aracoka Nyandarũa Kĩambu ũmuonaga kũ thaa ici aracoka rĩrĩ aracokia makinya thutha kũrĩa aciarirwo ithe nĩgaciarirwo kĩrĩa Nyandarũa kũu nĩkuo mararũgamana na Maina Kamanda kũu kaigua we Maina tiga acha gũtirĩ nĩkĩ aratuania rĩu na we wĩ mũndũ wa kũrĩa irio cia mwana ũndũ wa Njagua Njagua arĩragĩra harĩa tĩrĩio nomination nĩ Maina Kamanda harĩa Jubilee House arĩragĩra harĩa Mũthaiga Mũthaiga kabangainĩ nĩho arĩragĩra Njagua Njagua ateithirio nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩrwo nĩ aheo nomination ĩyo na agĩcagũrwo arĩ nomination nake Maina nĩgetha akirio-rĩ akĩheo gĩtĩ kĩa andũ metagwo disabled
matũraga nao marĩraga maiga kĩarĩ kĩao. Kenya is a scam. Magũthiĩ gũcemania Nyandarũa rĩu athiĩ matũngane na kũu. Nyandarũa ndaiguire kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu rita rĩrĩ meyumĩrĩtie. Kĩambu tũtingĩhe hiti kerĩ ngĩtĩkĩra moke mena gakuo na gakuo ndĩwe nĩararũgama Kĩambu arenda MP wakwathĩka gĩtĩ kĩa MP gĩathĩka nĩ Nyoro ũrenda. Nĩ Nyoro ĩni tiga kuyo kĩu nĩ Nyoro ũrĩa hũrĩte njangũri uma kama no thio karugama MP ahũrĩte njangũmba atĩrĩrĩ aigaga atĩ mũndũ ndakarũgame haha aige he wĩra arutĩte wĩra ũrutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti haha nĩ mũrona makandamia akawaja ko gathiĩ gĩthũngũri agaka cĩndi anake anduthi kamũrwo Nyoro agoka ũtukũ akamĩkua ngwĩre etha mũndũ ũmwe tũhũrĩre hau cianza ciake.